matũra-inĩ ma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu makĩambĩrĩria na igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa ACK Mother Church kũrĩa Kabete. Thutha ũcio mbũtũ ĩno nĩ ĩratabanirie mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Uthiru. Charles Gĩkunga wa Kariũki marĩkĩtwo mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Munini wa President William Ruto uria urahuranira giturwa kia president na tigiti wa UDA acerete gicigo-ini kia ubunge gia Kabete aumagaritio ni ateti kihiri a mbutu ya Kenya Kwanza. Makiambĩrĩria muthenya kanitha-ini wa ACK Mother Church Kabete. Thutha ucio nikisema hasla unasema Ruto hasla. Mbuto ino ĩkĩrũmanĩrĩra nginya-inĩ ya Uthiru kũrĩa mauhĩte mũingĩ na kũthaitha ũgaikiria Ruto kura gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie mĩthenya 64. Wangapi watapiga kura kwa William Samoei Ruto? Unajua hii kura tunaenda ni kura ya uchumi. Huyu William Ruto ako na mpango wa kubadilisha uchumi, tuteremshe bei ya vyakula. Kwa hivyo ni lazima tuwe na serikali ambayo itaangazia uchumi. Na hiyo ni serikali ya William Samoei Ruto. Wapo watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Ruto ni anyũrũrĩtie ang'ethanĩri ake arĩa maugaga atĩ ndagakorwo irebe-inĩ na kuona nĩ arahĩtũkirio nĩ commission ya ithurano IEBC akiuha mũingĩ gũthikĩrĩria cioneki iria Kenya Kwanza irabanga gũkahingĩria Kenya wona mayũkia utongoria wa bũrũri. Wamama wetu wazee ndio tumesema safari hii kwa mapenzi ya Mungu tunasema kila Mkenya by December this year, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na mwesawa na ithuĩ. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩnona cianda thaa ithatũ. Purity Paul ndũkĩgeithĩke mũno wĩ harĩa Thika, geithĩka mũno. Samuel Maina Mwacio naye geithĩka. Mũndũ gwĩtwo Charity Njeri wĩ Maua nĩ ndona ũrĩa ũrauga na kwĩ kũndũ gwĩtwo Maua Meru, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Bro Favor Mkenya geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Peter Kimani ũranjĩra Njoroge geithĩka mwena Kamau wa Kang'ethe. Paxson Shege wa Gunya geithĩka mũno, na Peter Kimani wĩ kũrĩa Umoja 3 Baraka Estate ũrĩa twĩ hamwe sana. Mũndũ ũngĩ wĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Ngugi aranjĩra tũmũkumie Yesu Kristo na ningĩ tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Mũndũ gwĩtwo Msanii wa Mbogo Gathi geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia aratwĩrorera kuma kũrĩa Biashara Ward kũrĩa constituency ya Ruiru, na kũu mũndũ gwĩtwo Joe Modia geithira Mheshimiwa Simon King'ara mwambie asante sana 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 nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yake ya kũũmĩrĩria family itũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ cũcũ witũ. Mũndũ gwĩtwo Christopher Gĩtaũ geithĩka mũno, kana Buda geithĩka mũno na ũnjokeria ngatho kũrĩ kanitha wa Holy Family kũrĩa Kĩibabu nĩ ũndũ wa gĩko kĩao gĩatha. Karuri wa Faragwe geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Jane Kĩrũthio naye geithĩka mũno, na Gĩkĩ wa Kenya geithĩka mũno ndona ũrĩa ũrauga, na mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Zangalewa. Mũndũ gwĩtwo Janet Gatahio nawe shabiki witũ wa kila siku, asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega ya gũtũma na ithuĩ tũigue nĩ mũtũiyũkĩtie tũrĩ tabarĩra ĩno ya Inooro Ruciini. Kamũrĩ ndohutia andũ maigana ũna tũcoka tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Reke ngeithie mũndũ gwĩtwo Kinando na njĩra ona ũgeithie Njoroge ndĩramuona kũhetũkĩra Citizen Digital. Kinando nĩ wa kanitha wa PCA Ruiru Township Kĩhunguro District. Aya ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo ũrauga no kũranyitana nĩ atũgeithia rũcinĩ na arauga tũmũgeithĩrie Kagũre na Saddam etagwo Keva Muini na wa kũndũ gwĩtagwo Kamwangi. Wish you what ndamwendithĩrie Monday njega lovely and fruitful. Ũyũ nĩ Charles wa gas kuma Kĩguma Mũrang'a. Ĩyo ya Gĩkũyũ yandĩkagwo atĩa? Ĩkoragwo na gakĩrĩa na tarĩ yu ĩgacoka ĩkĩrwo gakũbia. Haya ĩyo yu na gakũbia. Ĩno nĩ o. Ĩno nĩ o na o. Haya tondũ mũngai wa Ndaba Mombatha rĩ arauga gwakĩrwo atĩa kiumia kĩero ekĩra o nĩ kĩoro kĩero
kogo ni kiero weandika kiero ti kieru handu ha kiero ri andika kiero kiero kiumia kiero gutire kiumia kiero ni kiumia kiero kiero na ru ni o ni yu wikire gakofia hari kana mavisa gathurufia uri urenda kwita no ni gakofia hau iguru yes tuthi tukimenyaga ngikuyu niguo o kahora na no wageithio ni mundu gitwa Benson wa ihenya wa kuria Deliverance kiga na njira umugeithirie andu akuria kundu gwa gwitwo kia Mwangi ne ndageitheka muno riu ni magiciandika nyingi no mathaa ni marega nigetha tuthie ngatheti-ini yes mwetigarĩtie ndagĩka 25 na tugukorwo twi very strict this time very strict very strict tunarudi baada ya muda usio kwa mrefu mieri ĩno ĩrĩ